Gĩcanjama na gĩthagathago nĩ gĩtuthũkĩte itũũra-inĩ rĩa Kĩanjagathi mwena wa Njũnũ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa igongona rĩa mathiko kũrũgamio nĩ igoti. Mũingĩ ũyũ ũkĩonania matũkũya maguo nĩ mathikire irima rĩrĩa rĩrenjetwo rĩa kũhurũkia mwĩrĩ wa mũtigaire Samuel Nduati ũkũrũ wa mĩaka 50 thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari ya ihinda iraya na gũcoka kũhanda irigũ kaburi-inĩ kau. Kũrerĩkana gĩthagathago gĩkĩ gĩcũngĩrĩirio nĩ ngucanio ĩrĩa yeyumĩrĩtie thutha wa mũtumia wa mbere gwĩkũĩra atĩ mũtumia wa kerĩ nĩ abangĩte njama ya kwĩgwatĩra indo ciothe cia mũtigaire, gũkĩrĩkana maratathi mothe ma kuonania ũramati wa indo cia mũthuri ũcio irĩ moko-inĩ make. Rĩu rĩtigũikara ũguo. Rĩu ona nĩtwatuire matua tweciria no tũhandire irigũ ho nĩ ũndũ nĩtũĩ wega maandĩko nĩ maugaga kaburi ndeiganagia. Ũndũ ũyũ ũkĩonekana kwambũrũra marakara kũrĩ ciana cia mũtumia wa mbere iria ciathire igoti-inĩ nĩguo kũheo watho wa kũrũgamia mĩhang'o ya mathiko nginyanagia famĩlĩ ici cierĩ ciguithanĩrie. Na nĩ tũrenda kĩhoto gitũ tondũ ithuĩ rĩu mũtumia ũcio angĩoka oya kĩrĩa kĩndũ ithuĩ tũkũrora gũtuĩte ciana ciake. Niĩ ndathomithirio ngĩkinya form 4 ndiathire na mbere, sister akwa agĩkinya form 4 ndathire na mbere. Ũcio nĩ mwana witũ, mwanake witũ ararekirie thukuru thaa ici aranyita C+. Mũtumia ũcio arenda kwĩgwatĩra kila kĩndũ. Ingĩ wakora mam dogo ũramũkora nĩ thigari, kĩoguo atũigĩte ithuothe haha na hehu ona tũtirahota ũgakora kila mũndũ nginya nĩ amwĩtigĩra. Kũringana na nyina wa Nduati, mũtumia wa kerĩ Eunice Wangui nĩ amahingĩrĩirie gũthikwo na mũrũwe rĩrĩa athiaga na mbere kwamũkĩra ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kwa ihinda rĩa hakuhĩ mwaka ũmwe, gũkũ akiuga matirĩ mamenyithio kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake kana ndwari ĩrĩa ararigitagwo thibitarĩ-inĩ. Thibitarĩ ndararekaga onwo nĩ mũtumia ũyũ ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ rathire na ciana ciakwa imuone. Rĩu yathiaga igacoka ũguo. Ndaratũrĩte thibitarĩ, nĩ tũratũra tũthiaga kũu, tũthiĩte Aga Khan tũkagirio kũmuona, tũgathiĩ Nairobi West tũkagirio kũmuona, aroka Thika Nursing ona kuo tũtiarekirwo tũmuone. Hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire twacokire kwĩrwo mathiko nĩ ma Wednesday, gũtirĩ mũndũ waingĩrĩire kũbanga thĩinĩ wa mathiko. Agĩtetera na njĩra ya thimũ, Eunice Wangui nĩ augĩte mũthuriwe akomete thibitarĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 12 atekwĩigua, gũkũ akĩũria famĩlĩ ya mũtumia wa mbere ĩtĩkĩre mahurũkie mwĩrĩ wa Nduati, akĩũria mĩhang'o ya kũgayana indo ĩrũmĩrĩre thutha-inĩ. Ni kwa nini wakakataa tuzike mzee? Na mzee hakuna disputes za kumzika. Been going through a lot with my husband. My husband kwanza aliniacha nikiwa na mimba. I was only 5 months pregnant. Nikajifungua. Nikampeleka hospitali. But unfortunately hakuweza kusikia vizuri. Akakaa kwa mwaka mmoja hospitali akiwa inakoma. Alafu sasa mimi nikajifungua bado akiwa hospitali. My husband is only 6 months. Na tukasema wacha mzee apumzishwe. After kupumzika kila kitu itakuwa sawa sawa na hakuna kitu itaashwa nyuma. Tutaiweka kwa utaratibu, na kwa sababu hiyo ilikuwa mapenzi ya mzee. Famĩlĩ ya mũtumia wa mbere rĩu nĩ yũrĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo gũthingata kĩhoto kĩao. Tũhitho tũingĩ na tũndũ tũingĩ twa mĩgũnda, twa buroti, twa ngari, we nĩ ũngĩhana tarĩ ũngĩruta ithabu rĩa maũndũ marĩkũ maũndũ macio. Ingĩ wakora mam dogo ũramũkora nĩ thigari, kĩoguo atũigĩte ithuothe haha na hehu ona tũtirahota ũgakora kila mũndũ nginya nĩ amwĩtigĩra. Njũĩ mũgũnda ũyũ nĩguo ithuĩ tũrereirwo, na mũgũnda ũyũ nĩguo ũrarehe thĩna makĩria. Mũgũnda ũngĩ nĩ ũrĩa wĩ Nyandarua na nĩ arĩ garaji handũ akĩte mũingĩ. Alafu icio ingĩ nĩ icio nĩcio njũĩ, na icio ingĩ nĩ kũigua njigua nĩ arĩ buroti Thika, ona nĩ arĩ mũgũnda Thika. Mũtumia ũcio akĩirwo nyũmba nĩ njũĩ ũguo, na nĩ arĩ nginya ngari, na ngari ciake nginya thaa ici nĩ cicenjetio nĩ mũtumia ũyũ agaciĩkĩra marĩtwa-inĩ make. Ngari ĩrĩa njũĩ haria nĩ ĩracenjirio, rori cirarĩ 2. Kwĩrĩkanĩte mwĩrĩ wa Nduati ũkahurũkio wona famĩlĩ ici cierĩ ciaiguithanĩria na maratathi ma ũramati wa indo ciake marutwo na indo igayanio na ũma na kĩhoto hatarĩ mwena ũkũhinyĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.